thina wa mai ti hingo wambie gitiguo andu aitu. And it is very sad, extremely sad, ati turaria thina wa mai Thika tauni kilomita cigana na ngina haria mai mararutwo. It is very unfair, Bwana MD. Let us not have the same public participation whereby tunaambiwa mambo itafanyika. We need action. Gitiguo nie gwaria matondu ndikiheranagia MD ogikorwo kwina thina wa mai ona mau muraturehera na rori matingironeka. Gitiguo andu aitu tondu gutire hingo ngijira you cannot be able to supply us with mai na marori. Taru hingo ria muico ndathire kuhura thimu ngirwo no nyonire rori yo anga after mweri umwe. So we cannot be able to sustain homestead ciothe na kumera mai ni mekuoneka na rori. Tugiekete ni mai muno na ndobori ino yenjirwo haha yenjirwo ni muheshimiwa Honorable Wainaina wa Jango na yenjirwo katasi ya jeshi cia 12 battalion na kuma hindi iyo ni tukoretwo ona niguo yenjwo ri twari na thina muingi muno wa mai na ni tukoretwo twina githingithingi tondu ona hena irima ringi ningi rienjetwo hari ogwo St Martin na mai macio ni marehire thina muno tondu mai macio makagarura nginya thaburia waruga ngima igatuika ya yeru waruga mucere ugatuika wa yeru. Tutingitikira kuheo mai ma ndoborisi tondu mai ma ndoborisi ni mai ma cumbi no riu ona magiukaga gutwira ati matuhe mai ma ndoborisi tutingimetikira no mambire mambe matige kuhe andu a Murang'a mai ithwe matuhe mai tondu Murang'a ri ni batie kuhe andu wa mai rori maya ma mai ri ona kwina ma MCAs maingirite makagura kindu gitagwo water bozzers makaingira onio mendagia mai kundu guku na ni tumoi na ni moikaine kwoguo ni turegete na tutikwenda turenda mai ma pipe tutirenda mai magi riu kuri na ukame mai ni manyihite na no kinyagia utheria na tukuga mai na njira njega nigetha andu othe mone mai na ni andu guku mwena wa Landless ni makoretwo na challenge tondu uri andu maingihite mai mako matari maiganu na thirikari itu ni igite mikakati miega muno ya kurora ati uhoro wa mai na sewerage ni wa tuika improved na ni twaria na uhoro wigie the long term plans that we have and the short term plans that we have na undu uria mwega muno ni ati here turakaga pipeline kuma haria Bidco ka engine nigetha tuongerere pressure mwena uyu na raini iyo riu ni rikite next week tuko tukimitest nigetha andu aya manjie ku enjoy better services yao.